Karibu sana mwiroreri thiini wa ikereka ria keri yarugama ruru. Turenda wigue uria riria andu marikia nawe, riria mandagitari muiga ati mutoro waku ni wathira, na ni kuri maundu Ngai akwire atahingite ati ni ari no hoti wa kurugamia gikuo kana ku reverse gikuo ugacokerwo ni muoyo, ni tondu mundu tuli nake haha uguo niguo Ngai amwikire. Tugo tukuonia maundu acio mothe ona uria twarihite nginya mochari na niwe tuli nake ha. Koguo ndira umenyete ni kuri Ngai wi hinya na Ngai uri obati. Karibu sana mama. Tugeithie no twire maritwa. Yes. Haritwa njitagwo Hana Nyambura wa Kihara wa muthuri uyu wi haha, na njuge ndi muhonoki. Ngoro yakwa ni kenagira Ngai ni tondu wa kuhonokia andutire gatagati-ini ka andu aingi na akindua wa uthamaki wa matu-ini. Undu ucio ni ndimukenagira na ngaigua kumugoca ni tondu kuma ahonokia ni agirite ikiro nyingi, ni ahotanire mbara nyingi, ni anduirire na guoko gwake. Riu koguo ni njugaga ati Ngai ni muhotani ni tondu ni ahonokirie na anduirire kinya ihinda riri agatuhotanira kinya mbara cia mirimu. Ni tuonete Ngai munene. Undu ucio ni ndimugocaga na ngakumia ritwa riake. Amen. Ngai amurathime. Asante sana. Mimi baba ni tuhutirie he ndimogite mwana. Uhoro ucio thiini wa muturire waku kana ngoro-ini yaku wahanaga atia? Uhoro ucio wari uhoro munene na wa magegania ni tondu ni twathethukagirwo ni andu. Ni tuikarire ngerwo thie he mutumia watwirite ati tondu uria kahinda gakona ndina thina ri ndingigia mwana, no tukiuga ati ithuĩ twihokete Ngai uria uturaga muoyo, Ngai Mungu wa iguru na thi, na gutiri undu umuremaga tondu thiini wa Jeremia araiga ati mimi ndimi Bwana wa wote wenye mwili. Akauliza, je, kuna jambo gumu nisiloliweza? Ati we Ngai niwe Ngai wa aria othe mari na mwili, ni undu uriku ungikimurema na gugikinya ihinda? Ni undu wa gwitikio guo Ngai gutiri undu umuremaga ri gwikinya ihinda ona ngiohanda tutiamenyire ndacokire gwikora. Undu ucio tugakigoca Ngai na mathina oro asa hata kidogo wega na kuheo wega kabisa. Kuri mundu rakwirorera hara mutumia uhitukire ihinda ta riu andu ni maritie na riu ni araigua no agerie maundu maingi, no athie kwa muganga, no eke anything. Ngera kumwira kumwiriria ngenda kumwira mutumia ta ucio eterere Ngai Mungu wa iguru na thi, ehoke Ngai ni tondu Ngai gutiri undu umuremaga. Bata ni gwitikia tu gwitikia tu Ngai gutiri undu umuremaga tondu uguo ndaira Jeremia oririe akirwo ati nie ni Ngai wa andu othe mari muoyo. Je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Ati ni undu uriku ungigikira hinya? Nie ngigitikio riu koguo nawe witikie ati Ngai gutiri undu mugitagira hinya. Ngai ni ahotaga na siku moja utaona Bwana atafanya. Tekio guo na wihoke Ngai no mweterere. Kuma haria Mombatha na mwaheo kana na tuoka na twaheo kana Mombatha ni kiureka Mombatha hindi uri ndikanga ya marori ma transport ni unifaso kaja ni kudaturaga miaka mingi na ndaikara gari maikara miaka itaigana kuria ri ona kana kauga ni ciarwo ri ni ngiona nie uhoro wa taoni ri ni ta donetio kioneki kiria kiarehete fujo Mombatha. Ngira moyo ngikera mutumia wakwa riu nie guku ri tondu nie ndi wa guthie ringi ndi Nairobi na ringi ndi guku nie ndietikira ukorwo wi guku kana ukanyitika ndi guku wakuone thina na riu guku ri tiga ni andu akanitha ri tiri na andu angi kimwira uguo ri o gicagi kwi maiti ndio maiti gakipasi kimwira riu ri na gakithia ri muna no huo wega riu ni mwana taciari kuri agiuka
na nĩguo ciothe acokire Ngai akĩmũteithia athĩnjirwo na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake tondũ nĩaigĩte kahinda gwĩki ona gũtirĩ mwana ciana icio ci mũgwanja ndaikĩtio kahinda mũndũ ona wa mũico nĩerire Ngai niĩ Ngai ngwenda kũherwo mwana ũyũ gũkũ ndigũthiĩ thibitarĩ na nĩguo gwatuĩka ahereirwo mũciĩ wa mũico. Ũguo wĩtĩkio nĩ ũtwaranaga Ngai nĩ atwarana na andũ arĩa metĩkĩtie na wera Ngai ũndũ ti agũthanganĩria ona ũngĩgeria gũka irĩma reke irĩma icio turorwo nĩ njĩra na nĩtũkenaga tondũ nĩtwacokire twaheo ciana nĩtwakĩ kau ka mũgwanja twĩkĩra Ngai rĩu nĩ stop namba ya Ngai nĩ yakinya mũgwanja rĩu tũkĩra Ngai rĩu na namba ĩkĩrĩho reke irathimo nĩ cia mũtũmĩrire mũbatĩ rĩu nĩ cioka rĩu mũbatho gũcoka kuma rĩu gĩcoka kuo ngĩikara kuo nginya 204 maũrĩkanga kana rĩu ndĩ ndereba ngĩikara ngĩcoka rĩu nĩguo ndaikarire 204 rĩ kambuni gũkĩgĩa na thogothogo tũkĩambĩrĩria kũmunywo andũ a tene ũmwe kwa ũmwe rĩu rĩ niĩ ndathiaga kũhũra rũtha ndiathiaga kuuga atĩ ndĩ mũkũrũ akĩheo rũtha ngĩinũke no rĩrĩa ndathire kwĩ director rĩ anjĩrire rĩu rĩ ndeciria ũthiĩ ritaya na niĩ tondũ no ndakĩrĩ na mĩeri na mũtumia wakwa twaikaranie rĩ ndiamũcokeirie tũgĩtigana ndoka kuma 204 nginya ihinda rĩrĩ ndirĩ ndacoka Mombatha no nĩ ndacokire ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ kwĩ mwanake wa mũrũ wa baba wa mwarĩ wa mamu wa baba ngĩikara kũu ningĩ ndĩ ndereba mĩaka 10 ndĩ kũu rĩ ngĩigua nĩ ndĩrahũma kobe nĩ ĩgĩũka kobe ĩgĩũka ũkĩrwo rĩu rĩ ona thukuru nĩ tũkũhi hĩndĩ ĩyo nĩ ndaigua nĩ ndĩrathiĩ kahinda mũno kanini no niĩ ndamenya tondũ ndĩkĩrimũki tondũ ndiũĩ ũhoro ũyũ tondũ ndiakĩrwaraga rĩu tũraria ũhoro wa mwaka wa 2021 rĩu tũraria mwaka no 2019 nĩtũgũthiĩ mwatwaria thibitarĩ 2021 last year rĩu twahinga machi tondũ ngũcia twathiĩ hau machi-inĩ thukuru hau kobe rĩu yatũthũka ngĩgĩũka gũkũ mũciĩ ngĩikara nja no ndĩraima kaingĩ ngĩthuma mũno na tondũ ndĩ kĩrimũ kĩa mĩrimũ rĩ tondũ ndiakĩrwaraga rĩ niĩ ndiarwarĩte rĩ nĩguo ngĩikara ngĩra tũgĩthiĩ Gĩthumu twathiĩ Gĩthumu na mwendwa wakwa rĩ tũkaheagwo ndawa cia pressure na cia cukari no twanyua ndawa icio twathiaga twanyua ngari njĩra mwendwa wakwa atĩrĩ ai niĩ mwendwa wakwa rĩ ndawa ici itirĩ ũndũ irahu na tondũ itirĩ ũndũ irahutia niĩ rĩ ndigũcinyua rĩngĩ mwendwa wakwa tondũ wa wĩtĩkia akĩnjĩra ndũgacinyue rĩngĩ angĩkorwo itiragũteithia ndiacokire gũcinyua no twaikara thĩinĩ hakuhĩ mweri wethana rĩ nĩguo mweri wa mũgwanja nĩguo nderire mũirĩtu ũmwe wakwa ndĩmwĩra atĩrĩ rĩu niĩ rĩ ai ndirigua mwĩrĩ wakwa wĩ mwega nake agĩthiĩ akĩra mũthuri arĩa aranjĩra njanjĩ na njanjĩraga ũguo rĩ nĩguo ndirwo nĩ mũthuri ũyũ kaĩ mũrenda kũraga baba nĩkĩ ithuĩ ũcio ti mũrimũ nĩguo ndagĩtuĩkĩrire wa gũthiĩ Kenya ciana igĩcokana na athuri ao othe tondũ niĩ ndĩ na ciana iria ihikĩte airĩtu akwa ndĩciĩtaga igĩrĩ ciakwa na nĩtũkoragwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe makiuga ĩhĩ baba rĩ ndagathondekerwo Gĩthumu rĩngĩ nĩatwarwo Keno ngĩgĩtwarwo thibitarĩ ngĩkenwo na ndatwarwo Keno rĩ ndathimwo rĩ ngĩonekana ndũngĩ nĩcindĩte kiasi itangĩthondekeka ngĩkĩũrio mũthee maũndũ nĩ merĩ tũhorie mũrimũ kana tũthondeke mũrimũ ngĩkĩmera atĩrĩrĩ niĩ rĩ ũrĩa mũkuona mũrimũ ũngĩhora rĩ kana ũngĩthira rĩ ĩkaigwo nĩguo ndagĩthĩnjirwo ndathĩnjwo rĩ gwitũ thũngĩ icio rĩ
Ngĩkĩrwo ngai nyũke njũke na nyuage maĩ. Nĩ ndokire ngĩnyua maĩ no nĩ hakinyire handũ ngĩambĩrĩria gũtahĩka. Koguo warĩkia gwĩka operation ĩyo rĩ Ngĩcoka mũciĩ. mũtũrĩre nĩ wacenjirie athiĩ kana nĩ maũndũ Nĩ wacenjirie, nĩ ndonire wĩna change. Na rĩu thutha wa kũnyua maĩ tondũ ndanyuaga rita 5 mũthenya o mũthenya. Nĩ watho wa ndagĩtarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndanyuire rita 5 rĩ ngĩcoka ngĩra mũtumia wakwa reke tũhũre thimũ kwĩ ndagĩtarĩ tũmwĩre rĩu rĩ ndanyua maĩ no gũtahĩka ndĩreka atĩa. Ndagĩtarĩ akĩnyihia maĩ no ona nĩ wanyua lita 2 o mũthenya na ndũkanyue. Nĩguo ndakĩnyuire maĩ kũrĩ mweri wena no hau ũguo rĩ kĩhwaĩ-inĩ rĩ ngĩigua aca nĩ njĩhĩirwo. Ngĩkĩra ciana tena magĩkombora ngari makĩnjira mũciĩ. Tiguo ndagĩtwarwo Keno. Ndatwarwo Keno rĩ hĩndĩ ya COVID ngĩgĩikara gĩtanda-inĩ nĩ gũkĩrĩ. Na kũrĩa Keno nĩ kwamenyera wĩna COVID kana nĩ tamamenyire tondũ ona ngĩkinyie KU rĩ nĩ marĩkĩrĩte. Ngiuma kũrĩa thibitarĩ ĩyo ndarĩ kuo rĩ ya mbere rĩ ndaimire kũu. Thibitarĩ ĩyo ĩngĩ ndathire nayo rĩ ndathiĩ ndĩna COVID tondũ ndathire ngĩtwarwo nĩ. Na rĩu ndakinya thibitarĩ ĩyo ndatwarirwo rĩ nĩkuo ndagĩthire ngĩamũkĩrwo na ngĩgĩkoma ngĩambĩrĩria gũthondekwo. Ndambĩrĩria gũthondekwo rĩ niĩ ndiakĩmenyire kana ndatwarwo ICU kana ndatwarirwo tondũ mũndũ athiĩte ũkiri-inĩ nĩakĩrĩ ũndũ amenyaga. Niĩ ndaikarire ngĩrwo ngĩikara ũkiri-inĩ mathaa marĩa ndaikarire na ti ũhoro wa gũthaka tondũ mbere ndĩ mũhonoku na ndingĩũka haha ndĩmũhenie. Ndĩramũhe ũhoro atĩ tigai kuga Maria ũrĩa amarire nĩ mariũkire, Johana mũndũ ũgwĩtwo Asaro nĩ ariũkire. Niĩ nĩ niĩ kĩhara wa thuku. Ngai nĩ Ngai wariũkirie thibitarĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere kana maritũhire hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ-inĩ kĩu ta wee wĩ ta mũtumia waku? Niĩ nĩ ndaiguaga ũhoro ũcio ũnditũhĩire mũno na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twatiganire nake twararanĩtie nake nĩgetha aroke rĩu thibitarĩ. Rĩu athire agĩtwarwo kũrĩa ICU. Rĩu mũndũ ũrĩa wangĩtũhagĩra nĩ atĩrĩrĩ ndwĩthiĩ kũu wĩrwo wone mũndũ waku. Rĩu gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ twamenyaga. Rĩu no kwĩrwo tweragwo arĩ oho no rĩu twerwo tũthiĩ tũingĩre tũmuone rĩ tũtietĩkĩragio. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mũritũ na tũkĩigua nĩ ũtũritũhĩire mũno ndĩ mũtumia wake na hamwe na ciana. No ndakĩraga Ngai ũrĩ o mũnene no rĩtũma mũthenya ũmwe oimĩre kuo na nĩgetha tũcoe kuonana. Nginya rĩu mũthenya ũrĩa kwahũrirwo thimũ. Rĩu mahinda marĩa kwahũrirwo ngĩhũrĩrwo niĩ thimũ. Rĩu ndahũrĩrwo rĩ ngĩrwo tũgĩkaga Gerald kĩhara kĩrĩa tũkũmwĩkagĩra kĩrĩa rĩ arĩmwo o rĩmwe nĩ kũhihia. Niĩ ngĩkĩigua ũhoro ũcio nĩ waritũha. Magĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ tũrenda andũ a bamĩrĩ moke nĩgetha marutwo thakame ĩkĩrwo. Rĩu niĩ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndekire no gũkĩmenyithia ndamenyithirie ciana na niĩ ngĩgĩthiĩ nakĩo. Nacio ciana rĩu igĩthiĩ nakĩo. Rĩu nĩguo makĩheirwo ũhoro maigĩrwo Gerald nĩ atũtigire thaa 8 no hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũna tũtiĩ tũramenya. No rĩu tũgĩikara twetereire. Rĩu tondũ kwarĩ Kanjuma niĩ ndakĩmenyaga mũthenya ũyũ witũ na tũgĩkĩrwo Ngai tondũ Ngai nĩ wa magegania. Mwĩroreri tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria na tondũ niĩ ndĩ ũmũthĩ ũhikanĩtie kwa mũthuri ũyũ. Niĩ nĩhikĩtie mũirĩtu ũyũ mũkũrũ
na koguo ndarĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ mũno makĩria, na nĩkĩo njugĩte rũgano rũrũ nĩngũkũrehera nĩgetha wĩigue ũrĩa Ngai areka matukũ-inĩ maya maitũ. Tũthomaga na tũkaigua atĩ nake Jesũ agĩthiĩ akĩriũkia Lazaro, agĩthiĩ akĩriũkia kairĩtu kahĩĩ ka mũtumia ũmwe wa ndigwa. Hau mami akinyi, mũthenya ũcio thimũ ciahũrirwo kuma thibitarĩ-inĩ ũcio, andũ arĩa marĩ a mbere kũripoti nĩ niĩ na mwanake ũrĩa oikĩtie mũirĩtu wake wa gatatũ. Na thimũ ĩyo yoigaga mũke mũrutwo thakame nĩ tondũ mũrwaru wanyu nĩabatara thakame. Na tũkĩhũranĩra thimũ twarĩ Nairobi na tũkĩerekera thibitarĩ-inĩ ũcio. Na mahinda marĩa twakinyire ngĩti-inĩ, mĩthenya ĩno ĩngĩ twathiaga ũgetio ibandĩ na ũgatiga wa caina. No rĩrĩa twamerire nĩ ndagĩtarĩ watwĩta nĩ kũrabatarania thakame, tuonire ahũmbũria ibuku ũguo agĩcoka akĩhinga na agĩtwĩra hĩtũkai mũthiĩ naihenya. Na ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ twambĩtie gwĩciria kana kwĩihũrĩria nĩ harĩ ũndũ ũtarĩ mwega, nĩ tondũ ũngĩigua ũgĩtio thakame thibitarĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũrutwo thakame ĩkĩrĩtwo mũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, nĩ tondũ thakame nĩ yambaga kũrorwo antibodies na ĩkarorwo nĩ mũthemba ũrĩkũ na kana thakame ĩyo ĩna mũrimũ. Na tondũ tũkĩrĩ athomu nĩ twamenyaga handũ haha no hakorwo hatarĩ hega, na tũgĩgĩthiĩ na tũgĩkinya thibitarĩ-inĩ ũcio. Rĩrĩa twakinyire thibitarĩ-inĩ ũcio twakinyire mathaa ma thaa 8 na tũkĩonio ha karumu, tũkĩrwo tweterere ndagĩtarĩ mũnene. Nĩ twaikarire mathaa ithaa o igima, ndagĩtarĩ acio tondũ mokaga megakurubu makauma ICU, magoka mageta o bamĩrĩ ĩkaingĩra karumu ga counseling, na karumu kau gatiingĩragwo nĩ mũndũ ũrĩkĩtie wĩ muoyo. Karumu kau kaingĩragio andũ ao marĩkĩtie gũkua, nĩgetha mũheo ũhoro ũcio na mũcoke mũtario process ya mathiko, nĩ tondũ nĩ mũraririkana mũndũ wa COVID athikagwo na mũthikĩre special. Mũtingĩakuhĩrĩirie kĩimba, gĩtingĩonirwo nĩ andũ aingĩ nĩ tondũ gwatuĩkaga virus ĩyo nĩ ĩratamba mũno rĩrĩa mũndũ akuĩte ona ũkĩrengwo. Na kwa mahinda marĩa twetereire magĩkinya kĩndũ ta thaa 10, nĩ hokire a team of 5 doctors na makĩambĩrĩria gũtũhe history ya mũrwaru witũ, na o ndagĩtarĩ nĩ ataragĩria ũndũ ũrĩa ekaga na ũrĩa athondekaga mũrwaru witũ. Ũrĩa wamũheaga care ICU as in kũrora blood sugar yake, agĩtũtarĩria kuuma mũthenya wa mbere rĩrĩa mũthuri ũcio okire, na agĩtwĩra nĩ arathiaga na mbere wega mũno. Na oroho ndikũndũriganĩrwo nĩ atĩ o mũthenya nĩ twatũmagĩrwo results cia ũrĩa mũrwaru witũ arathiĩ na mbere. And we had a period of a challenging period, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũigua mũrwaru waku atĩ oxygen ĩrathoma 75 ũmũthĩ, rũciũ ĩgacoka 80, rũciũ ĩgathiĩ 90, ningĩ ĩgacoka 80. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũrwaru ũcio handũ hau hatarakinya oxygen, tondũ mwĩrĩ wa mũndũ wagwo nĩ kũingĩria oxygen ya 95 to 100%. Hau hatarakinya oxygen ya ngoro nĩ hakiri thĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenya mũndũ ũcio nĩ gũtiga aragũtiga. Na koguo nĩ twaikarire ihinda rĩarĩ iritũ mũno, wiki igĩrĩ twamũkagĩra riboti icio. Ti kũndũ mũngĩathire mũingĩre muone mũrwaru wanyu, ti kũndũ mũngĩathire muge ndĩrenda kũmuona mũmuone. That's how COVID was. Na mũthenya ũcio tũgĩikario thĩ, na rita ritũ rĩakinyire, ndagĩtarĩ magĩũka. Ndagĩtarĩ akauga I'm Dr. Onyango, I'm Dr. Philip, I'm Dr. So and so, na mũrwaru wanyu nĩ niĩ mũndũ mwena wĩgiĩ nutrition, niĩ ndĩramũbindaga, nĩ ararĩaga wega, nĩ arathiaga na mbere o wega. Until today, until that date, mũthenya ũcio ndagĩtarĩ wa mũico ũrĩa wakuire, ũrĩa warĩ mũnene kana the team leader, agĩtwĩra mũrwaru wanyu ũmũthĩ nĩ egũthiaga dialysis, na at 55% agĩa na heart attack. Na nĩ tũgeririe ũrĩa wothe tũngĩka ta ndagĩtarĩ na twaremwo nĩ gũcokia mũrwaru witũ. And unfortunately at 2:10 PM, icio nĩ ciugo iria ndagĩtarĩ augire, mũrwaru witũ nĩwe Gerald Kĩhara
nĩ atũtigire na ahurũka. Mũthikĩrĩria amwĩrorere, angĩkorwo nĩ wakinya mũthenya ũkona nduma mũthenya barigici, mũthenya ũcio nĩ gwatũkire na tũkĩrigwo what else. Mamu nĩ amwĩra ahũrĩrwo thimũ na koguo arĩ njĩra okĩte, na rĩrĩa twamenyire ũhoro ũcio tũkĩmwĩra ndũgatinde ũgĩũka gũkũ thibitarĩ twarĩkia, we thiĩ mũciĩ nĩtũgũkora kũu. Tũikara ndagĩka 10 tũtukanĩirwo, ũrĩa warĩraga akĩrĩra, ũrĩa wahũraga thimũ akĩhũra. Niĩ nĩ nderire customer ciakwa 2 cihũrire thimũ atĩ ngũkĩte kuona mũrwaru, unfortunately nĩ ahurũka, na koguo ndigũka wĩra-inĩ, ndĩracaria ũrĩa angĩingĩrio mocarĩ, koguo ndigũcoka wĩra-inĩ, wĩra ũcio ngũkũrutĩire nĩ ũkwaya mũciĩ. Twarĩkia gũtukanĩrwo na kuona nduma mũthenya, tũkĩũria ndagĩtarĩ tondũ marĩ oro hau na ithuĩ, kuma haha gũthiaga atĩa. Magĩtwĩra kuma haha mũndũ athiaga harĩa billing kana harĩa hagũtarĩrwo mbeca iria ũhũthĩrĩte, nĩgetha ũmenye nĩ cigana, ũcoke ũrĩhe, nĩgetha angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkua mũrwaru waku na nĩ wa COVID, harĩ mbeca ũkũrĩha nĩgetha tũgũpakĩre mũrwaru waku wega kana tũkuohere ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha virus ĩno ndĩgathiĩ gũcambaca mũciĩ mũgĩe na mathiko mangĩ. Na noguo twekire, na bill ĩkiuma, by then yarĩ 700,000, na nĩ ũkuona ũguo ĩrahĩtũka hau, na ĩgĩkĩongererwo mocarĩ fee, arĩikare thikũ 4 thĩinĩ wa mocarĩ, nĩgetha tũmũgĩre tũmũthike. Kuma hau tũkĩoyana tũrĩ erĩ, tũgĩthiĩ mocarĩ nĩgetha andũ a mocarĩ moke mamuone. Oro kũu thibitarĩ-inĩ oro ũcio, na handũ tũngĩathire na ndagĩka kĩndũ ta 10, twathire na ndagĩka 30. Tũkuhĩrĩria gũkinya mũrango-inĩ wa mocarĩ tũkĩũria Osman, mocarĩ ĩyo twatũmwo tũke tuge mũrwaru ũkĩagĩrĩrwo aingĩrio. Osman ũcio agĩtũcokia o reception ya thibitarĩ ũcio, na nĩ thibitarĩ mũnene handũ ũrabatara gũthiĩ ndagĩka 10 ũthiĩte magũrũ. Na twakinyire hau, ũrĩa watwĩrĩte ũrĩa tũgũthiĩ agĩtwĩra nĩ mwarĩkia mũtingĩcoka haha, cokai mũthiũrũrũke oro ũguo mũthiĩ mũingĩre harĩa, na nĩguo twekire. Na tũgĩthiĩ tũgĩkora mũndũ wa mocarĩ, tũkĩmwĩra tũkwenda kũmũkĩra mũrwaru witũ no nĩ arĩkia kũhurũka, na agĩkĩandĩka mũrwaru witũ nĩ ekũgĩrwo, agĩtwandĩkĩra mbeca iria abatarania. Tukiuma nĩgetha tũinũke tũke tũheane ũhoro ũcio mũciĩ. Ithuĩ twerekeire mathaa ma thinacara, tũrorũrũra kũu ũguo, Ngai arareka tũrũre oro kũu ũguo, tũrathiĩ handũ hamwe rĩngĩ akorwo nĩ hakũrĩha, tũgaikario ndagĩka 30, twaima hau tũgatũmwo handũ hangĩ, tũgaikario ndagĩka 20, tũkerwo thiĩ harĩa mũtarĩrie ũrĩa mũrwaru akonwo nĩ andũ erĩ a bamĩrĩ, ti andũ othe, hau tũgaikario ndagĩka 30. Koguo twerekeire thinacara na nuthu ũguo, nĩguo twarĩkirie kuma mocarĩ, na tũkĩrana rĩu kama imefanyika hivyo nĩ ũguo, na rĩu reke tũinũke tũkabange mathiko. Twerekeire ngĩti-inĩ nĩgetha tũrurumie ngari tume, twahũrĩirwo thimũ, tũkĩrwo Ngai mũke nĩ mũrabatarania haha. Tũkĩũria nĩ ha magĩtwara reception-inĩ ya thibitarĩ, na tũgĩthiĩ tũgĩikara ho. Na nĩ ngwenda ũmenye mahinda-inĩ maya gũtirĩ mũndũ ũtararĩra, na tũrarĩrio nĩ itũmi itiganĩte. Niĩ ndĩrarĩrio nĩ gĩtũmi kĩa atĩrĩrĩ, nĩ nĩhikĩtie mũirĩtu wa mũkũrũ, gũthiĩ kuga atĩa thĩinĩ wa bamĩrĩ atĩ gũka nĩ amũtigire. Nĩ ndaigua ndĩ na ihinda iritũ mũno. Ciana ciakwa 2 ciũkaga kwa mũthuri ũyũ kwa gũka we, matindaga magĩthaka, na nĩkuo moimĩte holiday ĩrĩa hĩtũkĩte. Nĩkuo ndarigagwo ũhoro ũyũ ngũthiĩ kuuga atĩa. No tũkĩrora hatirĩ ũndũ ũngĩ, o ũrĩa gũgũthiĩ no kinya ĩkĩmenyeke. No tondũ nĩ tũtwana twacoka rĩ, tũkĩrwetererai
na tũgĩeterera. Thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 15 ndagĩtarĩ arĩa moka na ndamona ngĩmateng'erera ngĩmera kuma rĩrĩa tũingĩrire gũkũ thaa 8 tũrĩ oro gũkũ na tũroima gũkũ na koguo no kinya mwereke tũthiĩ tũgatware ũhoro mũciĩ. Kĩnjĩra nĩ sawa reke ndĩkĩrie aya me haha njũke ndĩmwĩre tũtigweterera rĩngĩ ũrĩa ũratwĩra twĩre thaa ici. Ngĩona eta ndagĩtarĩ acio angĩ o karugũro karĩa twahereirwo ũhoro ũrĩa tũkĩingĩrio ho rita rĩa kerĩ. Hakĩrĩ mũbango ũrĩa ũkoragwo ho, mũkahoya, mũkarutanĩra ũira, mũkaranĩria, mũkamenyana. O ũrĩa mandagĩtarĩ mambĩrĩirie niĩ njĩtagwo Dr. so and so, ngoragwo mwena wa ICU, niĩ ngoragwo mwena wa nutritionist, niĩ na niĩ nĩ njĩkaga dialysis, magĩtarĩria no hĩndĩ ĩyo yothe meciria maitũ matirĩ thĩinĩ wa ndagĩtarĩ aroiga, marĩ thĩinĩ wa kĩrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte. Na o ũrĩa watangathĩte wa mũico nowe warĩ auge ũhoro ũyũ ũngĩmũge. Agĩtua nĩ harĩ handũ hagĩire mahĩtia na makĩgeria kũrora mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩigĩrĩra mahĩtia macio nĩgetha ũhoro ũrĩa mekũrutĩte ũtuĩke kĩhumo. Ndagĩtarĩ ũmwe warĩ hau akiuga nĩ niĩ njereirwo nĩ kweheria bairo ya mũthuri ũcio ya mũndũ ũngĩ gũkuĩte. Kaũndũ tũtanyitire nĩ atĩa? Na koguo mũrwaru wanyu eho na ĩmwe. Hau nĩho ndacokirwo nĩ meciria makwa na ngĩririkana wĩhokeku wa Ngai na ciĩranĩro Ngai erire mũthuri ũyũ, na nĩko ngĩgũtarĩria briefly. Ngĩmera ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ nĩ agakua no ti ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩmahe itũmi ithatũ niĩ njũĩ. Mũthuri ũyũ nĩ arĩ mũirĩtu gũkorwo gĩkũrehera rũgano rwake nake ũragĩte mwana kahinda ka mĩaka 8 na mũthuri ũyũ nĩ arĩte mwarĩ niĩ ndigakua itonete ciana ciaku. Mũndũ ũcio etagwo Mary ndĩkũrehe rũgano rwake oro rĩu. Na koguo ciugo icio cia mũthuri ũyũ Ngai agĩcihe gĩtĩo atĩ ndikareka ũtonete ciana cia ciana ciaku. Kĩu nĩ kĩĩranĩro kĩa mbere na nĩ gĩtũmi kĩmwe. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ, hĩndĩ ya ndwari ya mũthuri ũyũ wa baba nĩ harĩ mĩgambo mĩingĩ mũno yaragio nĩ tondũ rĩrĩa kwagĩa crisis kana kwagĩa thĩna andũ nĩ meciragia maũndũ maingĩ. Na nĩ mũraririkana harĩa iria-inĩ kwagĩa na kĩhuhũkanio arutwo amwe mambĩrĩirie gũtaha maĩ magĩitaga, iria angĩ meciragia no tũthambĩre tũkĩranĩrie tondũ kwagĩa thĩna tũmathiĩ macaragia anja. Nĩ harĩ mũgambo woigire tũthiĩ tũkarongorie ngomi nĩ tondũ no korwo nĩ ndwari ĩtatwarĩtwo thĩinĩ wa rũracio na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Na rĩrĩa niĩ mĩgambo yanginyĩrĩire ngiuga ĩyo ndingĩmĩthathaia thaa ici, ngweterera Ngai. Na koguo Ngai ndangĩarekire mũgambo wa ngomi ũhotane. Kĩu nĩ gĩtũmi gĩa kerĩ. Gĩtũmi gĩa gatatũ, nĩ twakoretwo tũnyitanĩire na Waibaba kũrĩithia ngũkũ ici ũrona hau, na mũthenya ũcio rũcinĩ ikĩrekia ngũkũ ithatũ. Ũguo nĩguo cikĩambĩrĩria kũrekia. Baba nake agakua hwainĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atakarekereria mekĩke mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũmwĩhokete. Ngai ndangĩreka ũthigine o rĩrĩa wakinya kũgetha. Ngai akweheria. Nĩ mwĩhokeku mũno. Na koguo ndangĩathire atarĩte matumbĩ mau. Ngĩra ndagĩtarĩ icio ũndũ ũcio ũngĩ tũrabatara gwĩka nĩ mũnyonie harĩa ndĩrabatara kũhoyana. Kĩnjĩra kũu ndũngĩingĩra nĩ gwa COVID. O enyewe magĩcokanĩria magĩkararania tũkĩrwo nĩ tũraingĩra ithuĩ. Ngĩmera niĩ ndingĩhota gũthiĩ kwĩra andũ atĩ ũguo mwanjĩra rĩ mweri mũgima tũikarĩte kũmenya kũrĩa baba arĩ, tũririkanaga mũthenya wa mũico ũrĩa twamũtigire na akĩingĩrio rĩ, nĩ ndĩrabatara ndĩmuone getha ngoiga ndĩmuone. Na ngĩkĩrwo nguo cia gũkĩingĩra kũu gwa COVID center na mbica ĩyo ĩrĩ ho na ngĩingĩra na akĩrwo na mũgeni. Ũndũ ũrĩa tũgegirie tũrĩ erĩ, baba nĩ ekĩrĩtwo mbamba 2 maniũrũ. Niĩ ngĩhoya nake arĩ na mbamba 2 maniũrũ. No tondũ thaa ici Ngai nĩ atwĩkĩrĩte hinya tũkamenya ndarĩ kũndũ arathiĩ,
tukiarĩria tũgĩcokia ngatho tukĩra Gĩkũyũ mũhote na baba nĩ ũkũinũka nĩ tondũ wĩ wa Ngai. Na thutha wa wiki ĩmwe baba nĩ acokire wodi ya kawaida. Nĩ tuonaga rĩrĩa twarĩkirie andũ a mocarĩ kũrĩha, andũ a mocarĩ magĩũka kũmuoya makorie mũndũ ũhingũrĩtie maitho kana rabu cia maitho. Nĩkĩo twahũrire thimũ tũgĩcoka. Thutha wa wiki ĩmwe oxygen ĩkĩambia kwambatĩra na ĩkĩnormalize, na thutha riboti ĩgĩũka atĩ ndarĩ na COVID rĩngĩ na higo ciake onanga higo ciake ciĩna thĩna sawa, na agĩcoka wodi ya kawaida. Ngai akĩrũgamia mathiko thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, Ngai akĩrũgamia gĩconoko na Ngai agĩcokia baba nĩgetha wĩyonere ciana ciake. Na tondũ kĩama kĩa RIO gĩbataraga maũndũ merĩ. Kĩama gĩbataraga the spiritual power ya resurrection kana ya gũcokia mũndũ, no kĩama nĩ gĩbataraga andũ meke kaũndũ. Bill nĩ yanenehire mũno na ĩgĩkinya 1.3 million na ĩgĩkorwo nĩ yatiga family handũ harĩ haritũ mũno. Tũhotete kũrĩha ngiri magana o mirioni ĩmwe na nĩ tũrabatara ngiri magana matatũ. Koguo gũcokeria baba ũheane namba yaku haha, mũndũ ũkũigua rũgano rũu ũngĩenda participate kana kũrũgama nake kana kũrĩkĩrĩria kĩama kĩu Ngai aringire, aheana namba yake ya thimũ, mũhũrĩre thimũ, aranĩria nake. Nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ agwĩkĩra hinya, nĩ arĩ ciugo nyingĩ cia Ngai, na kĩrĩa Ngai agũgũteithia kana nĩ 50 kana nĩ igana mũikĩrie. Jesũ ariũkia Lazaro erire andũ muohorei ndigi icio imuohete moko na magũrũ ahote gũthiĩ. Ngai nĩ atũcokeirie baba, nĩ tũnyitanĩra nawe mwĩroreri, tũmuohore ndigi icio cia mbirũ ĩtigarĩte nĩgetha acokerwo nĩ gĩkeno gĩake. No arathiĩ na mbere na dialysis, na koguo nĩ mũĩ dialysis no mbeca ĩhũthagĩra na tigiti na ĩrekwo 2 times a week, na nĩ tũratarajia tondũ nĩ harĩ riboti ĩrugĩte higo ciake nĩ icokete nomo, so very soon nĩ tũretĩkia Ngai ona dialysis ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnormalize na thakame na mũtũrĩre wake ũcoke kawaida. Karibu sana baba. Heana namba yaku harĩa. Asante sana. Eroreri na thikĩrĩria arĩa mathikagĩrĩria ng'ano icio ti cia marimũ, nĩ ciama. Nĩ kuga ũrĩa ũhutagio nĩ kiugo na agateithia mũndũ wa Ngai. Ciugo iria igatĩrĩrĩ nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Niĩ no ndĩmũririe tondũ ciana nĩ itengerete na igateng'era na igakorwo kũna nĩ matengerete, o toguo mwana wakwa aya nĩ mageretie makarĩha mbirũ ya mirioni ĩmwe no nĩ hatigarĩte ciringi ngiri ta magana matatũ. Rĩu we wĩ mwĩroreri na nĩ ũhutagio nĩ tha cia Ngai na Ngai e hamwe nawe rĩ, ũmũthĩ nĩ niĩ okenere tondũ ta niĩ ndingĩciria atĩ ndĩ hĩndĩ ingĩakire ndĩ na mbirũ ta ĩyo, no tondũ nĩ okire rĩ na tondũ mũrĩ andũ a Ngai rĩ, mũrĩ a Kenya ethangũ rĩ, ona tiga Kenya rĩ, ona mũngĩkorwo mwĩ diaspora kana mwĩ kũ rĩ, niĩ ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani mũteithĩrĩrie ciana ici ciakwa tondũ rĩu ndikĩrĩ na wĩra ndĩraruta gũkũ. Mũngĩmateithĩrĩria narĩ mũthithĩ ũcio wehere rĩ, ona ithuĩ ona tũgĩkoma rĩ, tũkĩcokeria Ngai ngatho arĩa mahutagio na makeka gĩko rĩ, no Ngai no agwĩkere. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0710 214 942. Na wahũrĩra thimũ ĩyo kana nĩ wendwo tũcare nawe ũhoro wa maũndũ macio mothe watarĩrio nĩ mwana wakwa, wenda twaranĩrie ũthiũ gwa ũthiũ kana twaranĩrie na thimũ, rĩu ndiraremwo nĩ kwaria, nĩ ndĩraria ndĩna gĩkeno na Ngai nĩ Mwathani. Ngai aromũrathima mũgĩthiĩ mũkĩnyitanĩra na ciana ciakwa ciothe.